Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hindi ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtiganĩirie wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti.
gete Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa. Nĩndakena nĩ tondũ wa gũkuona wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩngwenda twambanĩrĩrie na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũikaranie na Ngai
na tũtũranie na Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ndĩretĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũthagathageire kiumia gĩkĩ, kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ, na nĩ njũĩ wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia twĩ hamwe mũno, tũnyitanĩte mũno, nĩgetha tũhoe mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha tũrie rũtha, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe rũtha rũrĩa tũkũmũria. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda athaithi Ngai na etĩkia mahoe. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda ũhoe wĩ wiki, ona rĩrĩa wĩhithĩte, ona rĩrĩa wĩku, ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ona rĩrĩa wĩ nyũmba gwaku, nĩ tondũ nĩ wega kũgĩaga na mwerekera. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ ngwenda mwĩtigĩri Ngai o wothe ahoe ihoya rĩa kũhithwo guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, ũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona twĩ kĩgongona-inĩ, tũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩhithwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩ ũndũ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ njiguĩte tha nĩ tondũ wa andũ twarĩtie, andũ matiganĩte, andũ aingĩ mũno ndona matanyihĩire 100. No ũkona nĩ kũrabatarania mwĩtĩkia o wothe o harĩa arĩ ahoe Ngai amũhithe. Ndĩ harĩa ndĩ, hoe Ngai ahithe. Mwathani arogocwo. Na ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno, na kwambararia Ngai mũno, na kũhoya kũhithwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ anjarĩirie na curtains ici mũtumaga cia ndirica, cia mĩrango, na nĩ ũndũ mũritũ. Curtain ũkĩingĩra kwa mũndũ, wa mbere nĩ cianagĩrĩra ũrĩa mũciĩ ũcio ũhana. Nĩ igũcukaga we ũrĩa we ũhana na ũrĩa ũtariĩ. No curtains, mũndũ wothe waingĩra table room, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Ciĩ thaka, ciĩ njongi, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. O ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩciona a comment, kũrĩ ũngĩ ndangĩaria na ndarĩ ũndũ angiuga. Mwathani arogocwo. Ciĩ thaka kana ciĩ njongi, cikĩmatch kana itekũmatch, curtain nĩ yonagwo nĩ maitho maingĩ arĩa maingĩra thĩinĩ wa nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai egũthomithagia na ũhoro wa curtain nĩ kũmakamakire, tondũ ĩthakaragia nyũmba na no ĩkĩraga nyũmba nduma. Ũguo kwĩ hĩndĩ ikinyaga ĩkeherio nĩgetha kũingĩre ũtheri na kũingĩre rĩera. Mwathani arogocwo mũno. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai curtain. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai tama ũcio twĩkĩraga matirica-inĩ na mĩrango-inĩ. Tũtigakue kiugo kĩa Ngai ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai we nĩ Ngai, kĩo nĩ Ngai, na nĩ kĩnene ta mwene kĩo. Na ihinda rĩrĩ tũrahoya ihoya rĩa kũhithwo, nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ gũkinya
uremwo ni kuhanda ihoya ona ririko moro na mwore wa ithe witũ ona kwĩ hĩndĩ ikinyaga no rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũkinya nĩ ya gũkinyithio nĩ mũmena Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Lekei tuingĩre mahoya-inĩ no ũmenyerere ũhonokio waku ũmenyerere mũno no ũhithe arĩ kĩndũ kĩa goro ũtũũro-inĩ waku. Ũmenyerere gũkĩra ũrĩa ũmenyagĩrĩra title deed na dhahabu na fedha tondũ ciothe no irĩthira no gĩkĩ kiugo no ũhonokio wa Jesu Kristo ndũgũthira. Mwathani arogocwo mũno. Ngai tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus arĩ mũrata waku na mũndũ mwĩndũgũ nĩ ũmũmenyagĩrĩra. Nĩ twĩrirĩirie mũno kumĩrania ngoro nawe nĩgetha ũtũmenyerere na ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Cikaro-inĩ iria tũraikara na wagagu, tũraikara na wasiwasi, gũtiramenyeka ũrĩa kũngĩrwo kana ũrĩa kũngiumĩra kana ũrĩa kũngiugwo. Na tondũ nĩ ihinda rĩa mũmena Kristo arute wĩra, na tondũ nĩ ihinda rĩa ũgwati na ihinda rĩa mũtino, ihinda rĩerekeire rĩrĩa rĩaririo nĩ Amosi na nĩ tarĩo tũrĩ, atĩ andũ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Nĩ ndahoya kũhithwo nĩwe mũno na ndahoya ũhithe kĩgongona gĩkĩ mũno na ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ aitũ. Nuhu aingĩrire thabina na nyũmba yake, Loti akũrire na bamĩrĩ yake. Ĩno nĩyo nyũmba ya baba, ĩno nĩyo nyũmba ya maitũ, aya nĩyo ariũ a maitũ na nĩyo arĩ a maitũ, tondũ woigire arĩ a nyũkwa na ariũ a thoguo nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩgwatĩria. Na woigire ũguo wĩ thĩinĩ wa hekarũ, ũguo warĩ mathabahu-inĩ na warĩ kĩgongona-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, niĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ ndahoya wĩtĩkĩre kũhithanie ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ũhithe hamwe na nyũmba yakwa, na ũhithe hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, o harĩa mũndũ arĩ ũmũhithe no mũiguĩrĩre tha. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, mahithe mũno handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mahithe mũno harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Nĩ tũrabatara kũhithwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Nawe nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh, ũrĩa thĩinĩ etarenda kũigua na etarenda gũtambũra, no cio nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Nĩ kũrĩ na mwaki wa Jehanamu
na nĩ kũrĩ na gũtũũra muoyo tene na tene. Ithuĩ tũthurĩte gũtũũrio nĩwe, na tũthurĩte gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na tũthurĩte gũtũũra muoyo tene na tene. Tũthurĩte gĩkeno kĩa ũhonokio. Tũthurĩte ũtũũro mwega wa gũtũũra tũinamagĩrĩra mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mahinda nĩ makinyu, mũndũ emenye na etaũkwo na emenye. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩama, arĩa twĩtaũkĩtwo na arĩa tũkwĩmenya tũteithie no tũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meciria maitũ marateng'era ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ tũtirakinyanĩria wega ũrĩa tũrenda gwĩka, nĩ tondũ nĩ tuohetwo. Na cioho ici tuohetwo nĩ ũciũĩ Ngai. Mĩnyororo na tuohetwo nayo nĩ ũmĩũĩ Mwathani. Na nĩ ũĩ ruo rũrĩa woigire nĩ rũgũkinyĩrĩra thĩ mahinda maya tũrĩ. No ti ruo rũtangĩigua mũgambo waku na rũwathĩkĩre. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai kĩgongona gĩtheru, tondũ twĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire, no tũhũthĩrie mũikarĩra na mũtũrĩre, ũtũhithe moko-inĩ ma thũ, no tũhithe moko-inĩ marĩa meharĩirie nginya kwananga mĩĩrĩ ĩno hekarũ yaku. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ũtũhotanĩre no tũhithe no tũrũĩrĩre. Ngoro citũ nĩ cirakinya handũ ikainama, meciria maitũ nĩ marakinya handũ makagaga, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrakinya handũ ĩkorwo nĩ hinya, no we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa hekarũ yaku yorwo nĩ hinya we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa meciria maitũ magaga we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa ngoro citũ ciatarania na ciecũrania we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũhoya Ashera, ona tũtikũmĩtambũra handũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tũtigũtongorio nĩ betha na thahabu ona mbeca iria itongoragia thĩ. Mũthamaki wa thamaki tũkũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Tũtikũingĩra igongona-inĩ iria ikũiragia ngoro Mwathani igatũma wende kũnina thĩ. Tũtikũingĩra thĩinĩ wacio. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩama. Mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, he ngoro citũ thayũ na meciria maitũ mahe thayũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩhe thayũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha, na wĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakũnenehia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũkwĩhoka tiga rĩtwa rĩrĩ, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũkwambararia tiga rĩtwa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti warĩo. Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesũ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Awa, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae gũtũriganĩrwo twagũthaitha.
Hĩndĩ ya ruo na mathĩna ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũmomorerwo manyũmba. Andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũingatwo kũrĩa marĩ. No ruo rũrĩa rũtũtungĩirie nĩ rũritũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama ndũkaroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tũiguĩrĩre tha we ũthamakaga kũu matu-inĩ no gathamaka gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ tha. Tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Wara wothe wa Saitani nĩ ũĩ. Ũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩire thĩ nĩ ũĩ. No rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no tũrĩte gĩtĩ-inĩ kĩu mĩndĩ na mĩndĩ. No gũgĩtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ũrĩa mũthamaki wa thamaki na nĩ ũĩ njemo ciothe cia mũcukani na nĩ ũĩ mĩbango yothe ya mũmena Kristo. Ũratwĩrire thĩinĩ wa maandĩko tũhoe nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa mathĩna. Tondũ tũngĩaga kũhoya, arĩa athingu mangĩaga kũhoya, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonoka. No we Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũthamaki ũthamakaga thĩinĩ witũ, na nĩguo tũinamagĩrĩra na nĩguo twambararagia, reke tũhonokere moko-inĩ maku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhithe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Tũhithe nĩ tondũ we nĩwe twendete. Ngai wakwa, mwathani wakwa, arĩa matarataũkwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana marona no maũndũ ma kawaida. Tũhingũre maitho ma kĩroho nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye, ona matũ ma kĩroho tũhe Ngai tũigue tũmenye ũrĩa ũtariĩ. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Kiumia gĩkĩ twakĩiga moko-inĩ maku. Jehova, ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, reke ũkũgocithie. Wĩtĩkĩre gũtũhe kĩrĩa tũtarĩ na wĩtĩkĩre gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai mwene hinya, kiumia gĩkĩ ndakĩiga moko-inĩ maku. Twehererie mbara ciothe cia Saitani. Twehererie ũritũ wothe wa ndaimono. Twehererie wara wothe wa ũrĩa mũũru. Tũhe Roho Mũtheru wa ũũgĩ nĩgetha tũrute na tũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ. Wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twagũkaĩra. Wĩtĩkĩre gũtũhe twa kũhoya. Wĩtĩkĩre twaringaringa mũrango gũtũhingũrĩra. Wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia rũme kwa rũme. Tũgetigithũkania na igongona cia masturbation. Tũgetigithũkania na igongona cia atumia gwa atumia. Tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano. Jesũ, nĩ tondũ nĩwe tũrambararia na tũkoiga we nĩwe Ngai witũ. Nĩwe mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũhitha na gũtũririkana. Wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya. Wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Arĩa marĩ na maruo nĩ ũkũmathengeria. Arĩa matarĩ na ũhoti nĩ ũkũmahe ũhoti. Arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya. Arĩa matarĩ thayũ nĩ ũkũmahe thayũ. Arĩa arwaru nĩ ũkũmahonia nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩndakwambararia mũno Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩndakwĩnyihĩria mũno na ndoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Wĩ mũtheru Ngai mwene hinya wothe. Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndĩ moko-inĩ maku,
huthira ta kindu giaku kia wira na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime muno muno na mwike wega na ni wega tutwarane hamwe na kuiganwo ni wega wa Ngai na ni njui Ngai witu ni egutwika maundu mega iguru ria maundu mothe. O hari uri Ngai witu arwetikira gukuhitha, Ngai witu arwetikira gutwarana nawe, arwetikira guikarania nawe na wega wa Ngai witu urotwika wa gukuigana. Mwathani arogocwo muno. Ndi thiini wa ibuku ria Jeremia 7 haria kamuraini ga 25. Jeremia 7 twambiriria haria kamuraini ga 25 na ni njui ni tuthomete na no tuguthi na mbere na guthoma na ndiretekia Ngai ni egutwika wega. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire direct thiini wa Jeremia 7:25. Maandiko maroiga atiriri, kuma muthenya uria maithe manyu moimire bururi wa Misiri o nginya umuthiri nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere ringi kamuraini ga 25 na ni tuhathomete turacoka thutha hanini. Kuma muthenya uria maithe manyu moimire bururi wa Misiri o nginya umuthiri nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia anabii, ciothe cia anabii. Tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 26. No riri matigana kunjigua ona kana magitega matu, no ni kurema maremire makiumia ciongo na makiagana gukira maithe mao. Ati ni kurema maremire na makiumia ciongo, na waganu ukiingiha gukira wa maithe mao. Waganu uria uri kuo umuthi ni waganu muingi gukira uria maithe maitu mathanite. Mwathani arotuiguira tha na Ngai witu aroturirikana. No na kuhana uguo ri Ngai witu ndagaga guturekeria kiugo giake, ndagaga guturekeria munabii, ndagaga guturekeria mutumwa wake. Ngai ndagaga gututumanira rucini, ilaji, hwaini. Tari gukira arokite gukira rucini tene niguo atumane. Mwathani arogocwo. No ithuiri tutiraigua, ithuiri tutirathikiriria, ithuiri tutirataukwo. Bwana asifiwe sana. Ndiui andu marenda merwo atia uhoro wa mahinda maria turi. Ndiui andu marenda mahunjirie atia uhoro wa ihinda riria turi. Bwana asifiwe sana. Twi mahinda-ini ma mundu etaukwo na emenye no tige gukua thino to gutura, utige gukua thino tari o mwisho. Mwathani arogocwo. Ikara ukiririkanagia meciria maku atiriri, meciria makwa ni ndiriuma thino, no ndoima thino ri uturo ucio ungi utari atia, muikarire ucio ungi ugakorwo hana atia.
woima thĩ ĩno tũimĩranĩtie ngoro na Ngai rĩ, no tendete Ngai rĩ, nĩ mwaki-inĩ wa tene na tene. No woima thĩ ĩno wũiguithanĩtie na Ngai witũ, nĩ ũgatũrania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Ũrenda kũigua ũnabii ũrĩkũ? Ũrenda kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Ndũmĩrĩri iria twendaga kũigua nĩ iria iratũbĩba. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ingĩenda muongongerere sadaka, nĩ ngũka na mĩhari mĩega mũno nĩgetha ndeithĩke na nyone gĩa kũrĩa kana gĩa gũkĩnyua. No rĩrĩ, ngoro ĩno ngwatanĩro yayo na Ngai ĩtariĩ atĩa? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro na mĩoyo, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩ to ihinda tu rĩa gũcaĩra nginya kĩrĩa kĩ mĩhuko yanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra muoyo ũyũ, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ĩno, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra meciria maya magatiga kũrara magĩteng'era ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ici citige gũikara igĩtaranagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie tumenye ndũmĩrĩri iria tũramũkĩra ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma tũkuhĩrĩrie Ngai mũno na tũmwende mũno. Nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma hinya na ũnene wa Ngai wonekana igũrũ ritũ, na gũtaũkwo nĩ mĩthiĩre na mĩgendere ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩhewe thĩna yothe tuĩke yaku rĩ, na ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene rĩ, nĩkĩ weka rĩu? Nĩ ũhoro ũtariĩ atĩa ũcio? Ngai nĩ atũhotithie na Ngai atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ gũikara kiugo-inĩ gĩake, gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, na gũikara mũgambo-inĩ wa Ngai, na twambĩrĩrie kũruta mĩĩrĩ ĩno kũmĩtigithũkania na maũndũ marĩa yendete, tondũ na tũrĩ ahonoku mĩĩrĩ ĩno kũrĩ maũndũ marĩa yendete. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ tondũ tuonaga haha. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ. Andũ aingĩ ti akũre mĩikĩre ya maũndũ. Andũ aingĩ ũhonokio nĩ wa haha kanua na rĩrĩa twĩ woro-inĩ. No twathiĩ thutha wa hama tũikaraga ta ithuĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũnyita mwĩrĩ ũyũ witũ tũwĩige haha. Niĩ ndĩ gĩthirĩ nyite mwĩrĩ wakwa ndĩwĩre gĩthirĩ, ũmenye nĩ gũkuagwo na ihinda rĩ no rĩkinye ndagĩka o yothe rĩa gũka kwa Mwathani. Mwĩrĩ wĩharĩirie atĩa? Mwĩrĩ ũkwambĩrĩria gũkwĩra ndirĩte ndinyuĩte, arabu hena mũndũ ngwendaga gũthiĩ kuona na haha kĩbĩra. Icio nĩ story cia mwĩrĩ. Mwĩrĩ tiga mĩhang'o ĩ, ũtungate Ngai. Ĩhĩ fellowship rĩ nĩ ya mũthenya wa Friday, na ona ngacererwo o hani tondũ ngamba gũthiĩ gĩtatĩ. Ũcio nĩ mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ngwendaga atĩrĩrĩ, ũtige kũrĩa mũno ĩ, wĩhinge kũrĩa na kũnyua ĩ, tondũ wa mũthenya wa ũru na tondũ wa mũthenya wa irathimo. Ĩhĩ gwitũ tweragwo nĩ guka atĩrĩrĩ, ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Ĩtekũrĩa gwitũ rĩ tugaga nĩ ndwaru. Mwĩrĩ ũyũ ona ũngĩgeria kũwarĩria ndũiguaga. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ ndũiguaga Ngai. Maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ maũndũ ma gũthira.
gutiri undu mwiri wiriragiria wa gutura na mwiri ni muturiku reke inde mwiri ngwenda gukuririkania atiriri ni kuri no turo ungi ugatura kianjikare uyu ndirona uguo niguo mwiri uhana ariu na arithe witu ni ihinda ria kwambiriria kurekia kiria uturagwo nyitite ni ihinda ria kwambiriria gwitigithukania no ndu uria mwiri uyu wendete ni ihinda ria kwenda Ngai muno na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ona mwiri waku. Mwathani arogocwo. Turenda tuigue atia na twirwo atia ni anabii aya a Ngai. Ngai arokaga guturokera gututumira rucini ati nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia anabii tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie. No riri mutigana kunjigua ona kana mugitaga matu no ni kurema maremire makiumia ciongo kumia kiongo biu na makiagana gukira maithe mao. Waganu uri kuo wi iguru muno ariu na arithe witu na andu angi marona tari fashion ya maundu. Andu angi marona tari riu fashion na muturire na design. Bwana asifiwe sana. No ni wega nguririkanie ngwire mwiri uyu wi guku ni mwiti na mwiri uyu ni ukararagia Ngai. Ruta mwiri waku kwenda Ngai na guthura maundu ma guthira. Bwana asifiwe sana. Mwiri uyu gutiri kindu gitei uhonokio-ini ta mwiri. No Ngai atuiguirire tha ariu na arithe witu twambe miri ino na twambiririe kurutira miri ino magongona ma gwitigithukania nayo. Mwathani arogocwo. Maundu ma gwitigithukania na mwiri uyu tondu wina maundu maingi muno urenda na gutiri kindu kina ihoto kiugo-ini kia Ngai ta mwiri. Miri ino ina ihoto muno. Mwiri Jumatatu ni gukorwo na mahoya ma rucini aca itagwo Black Monday tondu indo ciothe ni turahuthirire weekend riu Monday ni muthenya itagwo Black Monday ni andu a wabici. Ai Monday nduri ndungihota gwika Monday ndohota gukiria mutwe ni tondu wa hangover cia weekend. Ucio ni mwiri. Mwiri Tuesday kwina fellowship kwa kuria kwa nyina wa Mirigitau. Nona kuria kwa Wamuguti kwina kuria kwa Wamuguti uria Steven kwina fellowship. Na turenda tukinye thenya thaa 4 kai kariki turathi gwika. Mwiri wi ngarari muno na kiugo kia Ngai. Ni ngathie no kwa Wamuguti ni gugagikarika. Mwathani arogocwo. Ni gugaikarika kuu riu. Bwana asifiwe sana. Tondu mwiri ino twinayo titeria yaturaga na Elijah Ngurunga. Ino yendaga kuhoera ndufe-ini. Ino yendaga kuhoera mirengeti-ini ya manyoya. Mwathani arogocwo. Ino titeria yatungataga na Musa kuria kirima-ini. Ino miri omuthe. Ngai arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ino titeria yakoragwo na Elijah karuu-ini haria gake Ruthi. Ino renda guthie swimming pool itinde swim na Elijah kuria nake akinyua tumai to karuu
ngurumo-inĩ cia no ĩno ũyũ mwĩrĩ ai ũrenda gũthiĩ swimming noguo nĩguo mwĩrĩ ũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũkũra mĩĩrĩ ĩno ĩmwende, na twambĩrĩrie gũtrain mĩĩrĩ ĩno. Mwĩrĩ ona tondũ ũrarega gũthiĩ fellowship, we kũrĩa kwa nyina wa Amerika guma kũrĩa kaĩ thĩ no ĩrathira ĩ, ambĩrĩrie gũtrain mwĩrĩ. Atĩ rũigire ndũngĩhota kũhinga kũrĩa na kũnyua mwĩrĩ. Aya kaĩ ng'aragu no ĩgũka ĩ mwĩrĩ ĩ. Atĩ rũigire atĩa ndũngĩhota gũthiĩ kũhoya thikũ ithatũ tondũ tũmĩrengeti twa kũu kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ tũnini, no menyerete ndibĩ cia white. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũrekia ariũ na arĩ ithe witũ, na ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ tũciguĩte matũ-inĩ maitũ, maũndũ maingĩ nĩ tuonete maitho-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai, nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Ira ndarahũka ndĩreciria ngũthiĩ gũthoma njatha-inĩ, hakiri ingĩranjĩra ĩhĩ thiĩ ũthome Kawangware. Ndĩroria Ngai rũgendo rũu rwagĩa na confusion nĩkĩ? Kaitaremenya, kaitaretaũkwo. Mwathani arogocwo. Ndĩrera Ngai nĩ ndĩrenda program yaku. Ndĩrerwo koma. Ĩna kuo njatha-inĩ na Kawangware ta koma. Nguonie maũndũ maritũ mũno makĩrĩte kũu ũrathiĩ, na mandĩrokĩraga thaa 4. Ũhoro ũgekĩrwo matũ nginya ũkanoga. Ũhoro ũkahingũrwo maitho ma na thĩinĩ ũkawona nginya ũkanoga. Mwathani arogocwo. Na Saturday hwaĩ-inĩ ngĩra Reverend, na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma njigue rũciũ ta itarĩ kũndũ ndĩrathiĩ gũthoma. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Na tondũ nĩ ngoretwo ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda program yaku, nĩyo ndĩrũmagĩrĩra ya hau hau. Mwathani arogocwo. Ona tũkĩrĩkia ithaa rĩrĩa tũrarĩkirie gĩthomo kĩa online TV-inĩ, ndĩraigua nĩ ndaũkwo nĩ mũrigo ũrĩa wothe nyuma naguo. No reke ngĩkwĩre, tũkĩrĩkia thimũ iria ndĩrahũrĩirwo, ũhoro waku, nĩ tũgũgũcereire kanitha na ndũnoka. Nĩa Mwathani arogocwo. Tũgũkĩte ũgũcera, ona tuoka nginya njatha-inĩ twakwaga, tũkwenda gũgũtũhoere. No wathikĩrĩria thimũ icio ti cia mahoya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ agwathaga rĩngĩ ndũkoime nyũmba, to tũrerire Ngai tũthiĩ na program yake. Mwathani arogocwo. Tũkwendaga tũririkane na mahoya. Sawa, mũkwendaga hoere kĩ?
Ngai ũrathime athuri aya matige ũhinga no mahonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũtigithũkanagia na mbara na ũru through gũthikĩrĩria na kũigua. Mwathani arogocwo. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ ndoimire mũciĩ ngĩthiĩ gũthambithia ngari o haha Membure. Ngari ngĩneana ĩthambio na harĩa ndathiaga ndarĩ na ihenya mũno. Hau gathambagio ngari we ngĩkĩingĩra o handũ hau ngĩikarĩra tũtĩ twĩ hau twa sofa set ngĩkoma. Na ngĩkoma piũ ngari ĩkĩgathambio na nĩguo ndĩ mũhĩki ngari ĩthambio. Ngĩkoma piũ ta ndagĩka 30 ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ toima toro ũyũ woima kũ? Kaĩ toro ũyũ uma kũ? Githĩ ti hĩndĩ ndokĩra? Yes. Ona githĩ ti thaa 4 cia rũcinĩ? Toro ũhana wa mũndũ ũraire wĩra. Ona mũndũ ũraire wĩra nĩmeyũmagĩrĩria. Ngĩkoma mũno. Ngĩigua toro ũcio ona ndũngĩreka thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Nake ũrĩa thambagia ngari okire akĩnjĩta Bishop, ngari nĩ ona ndĩtũra akĩmenya ũyũ ndikũmũkĩria kĩakome. Na nĩ gĩtĩ-inĩ ngomete ũguo. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndagũrũmũkĩire ngĩrigwo kũndũ gũkũ ndĩ nĩkũ? Ngĩririkana ndĩ Kaos. Ngĩra Ngai ke nganje thabarĩ icio cia kũrĩa ngũthiaga. Ngĩcoka mũciĩ. Na ndacoka mũciĩ ndathire thiĩte toro ta mũndũ taraire toro. Ngĩigua mwĩrĩ nginya nĩwagirwo nĩ hinya. Na wĩtigĩre program ya Ngai tondũ nginya ona no ũhũrwo na mũrimũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndathiaga rĩ, mbara ĩrĩa yumĩrire kuo korwo nĩ ndakorirwo ndakinya rĩ, ona ningĩ arĩ ũmwe wa kuoywo igũrũ. Ngai nĩakũgitagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩakũrũagĩrĩra. Na nĩũmenyaga thimũ ciĩna ũhinga na thimũ ciĩna Ngai tete tũtikũranaga. Ngai arotũteithia mũno. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya kĩrĩa kĩrĩte tũnua-inĩ twa anabii. Mwathani arogocwo. Atĩ kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ rĩ, nduire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai nĩagũtũmanagĩra na njĩra ya Roho wake Mũtheru no ũkaga gũtaũkwo. Ngai nĩakwaragĩria na njĩra iria Ngai ahũthagĩra itihana citũ. Njĩra iria Ngai atwaragĩria nacio itihana citũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Mwarĩrie wa Ngai, mũgendere wa Jehova nĩtũbatiĩ nĩ kũũtaũkwo. Mwathani arogocwo.
tau tugukorwo kuria we ratindite ira ndurari utinde kuo toko kuria uri utinde umuthi toko ti kuo umo utinde kana uthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhonokie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa 27 Jeremia 7:27 we nawe rĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe no matigana kũigua, ona ningĩ nĩ ũkameta na no matigagwĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ kwarĩria mũndũ na agakũigua, gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka ũkoragwo arĩ wathĩki umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na hinya ũcio wa gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo kĩheanĩirwo igũrũ. Ũhoro ũcio wa kwarĩria mũndũ na agagũthikĩrĩria ũkoragwo arĩ ũtungata. Mwathani arogocwo mũno. Ona ũhoro wa gũkwarĩria ngĩkũhe ũhoro na ũgathikĩrĩria na ũkaigua, wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na nĩ ndĩ mũthure na ndĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda kũigua. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda gũtaũkwo nĩ mathaa na mahinda ũrĩa itariĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ũgwĩta mũndũ ũmũhe ũhoro wa Ngai no ndegũgũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩ ũkwarĩria mũndũ agũikĩrie moko kwĩra ikarai hau na Ngai ũcio wanyu, reke niĩ ndĩe kĩrĩa ndĩrarĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ningĩ nĩ ũkameta no matigagwĩtĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ andũ aigana ũngĩĩta ũmũthĩ na mage gũgwĩtĩka? Nĩ andũ aigana ũngĩarĩrio ũmũthĩ na mage gũgũthikĩrĩria? Tondũ ihinda nĩ ikinyu andũ mathikĩrĩrie na maigue o maũndũ marĩa marenda kũmakenia, nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Mwathani arogocwo. Andũ marenda kũigua maũndũ ma kũmakenia. Andũ mĩtano ya ndaimono nĩyo marathikĩrĩria mũno gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ona ũngĩmeta ũmahe ũhoro matingĩũka, aingĩ megũka arĩa Ngai athurĩte. No kũngĩkorwo kwĩna bichekeco harĩa na kanitha haha Kesha, ũngĩkora bichekeco kwĩna andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Nyũmba cia ikeno nĩ ikoragwo na andũ aingĩ gũkĩra nyũmba cia ihoero, tondũ andũ metwo na mwĩto ũyũ matiĩtĩkaga na matithikagĩrĩria na matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe no matigakũigua. Nĩũĩ ona gũkwĩra wĩke ũndũ ũgathĩka nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mwĩte na nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ng'ania ĩkona ũgeka. Haiya. Ũcio ti ũndũ wa kawaida ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũhoro ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki.
Nĩigana ũngĩta na matigwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩigana ũngĩarĩria na matigũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ono metaga makwa ndĩraigua nĩ matũ na mũndũ agathi kũrĩa arathi. Unake nĩ atũgire na ikero ici ciake. Bwana asifiwe sana. Unake nĩ atũnegeneire. No kĩrabu gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aramũrathima mũno. Ngai nĩ agitĩre andũ arĩa marĩ ake na marũĩrĩre. Na nĩ wamenya, nĩwona karamu gaka na tũramu tũtũ tũngĩ twĩ haha nĩ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai. Tondũ kũhe kĩndũ ningĩ Saitani ateng'eranĩtie nakĩo nĩ indo cianyua cihurunjia mũthũkie meciria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Saitani ateng'eranagia na indo cia andũ a Ngai acihurunje na acionohe. No indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ona ciahurunjũka Ngai nĩ arĩhaga. Ngai nĩ arĩhaga. Tondũ ndahi na itono no iteng'eranagia na indo citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Tathikĩrĩria kamera-inĩ ga 29 tondũ nĩ ngwendaga gũkinya hau na nĩ ngũragia ingĩkinyĩte ho. Na wambe ũgakururire. No ga 28 sorry. Ni 28. Bwana asifiwe sana. We nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo, ona kana rũgetĩkĩra gũtarwo ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Haha ũthikĩrĩrie mũno, nĩ ũmorĩire o kũũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Nĩ kũũragi ingĩkinyĩte raini-inĩ ĩno na nĩ ngũmĩmicĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Atĩ nĩ ũgacoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Tathikĩrĩria B. Ona kana rũgetĩkĩra gũtarwo. Tathikĩrĩria ũigue, ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire o kũũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Mwathani arogocwo. Ndũkareke ũhoro wa ma ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtuĩke rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguaga mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka ta rũrĩrĩ rũrĩa rũtetĩkĩraga gũtarwo. To rũrĩrĩ rũtendete gũtarwo nĩ rũru. Mwathani arogocwo. Haha nĩho thĩna ũrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ.
ati uhoro wa ma ni uthirite ni umorire okura hau ni mugwitikania nani ukoima kanwa-ini kao biũ nginya ona arĩithi uhoro wa ma ni umorĩire ukoima kanwa-ini kao biũ uhoro wa ma ni uthirĩte nginya ngoro-inĩ cia arĩithi ni umorĩire matirataũkwo ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Matirataũkwo. Gũtirĩ andũ morĩirwo nĩ ũhoro wa matathĩnjĩri Ngai na arĩithi na ahunjia, tondũ nĩo magũkorwo marĩa mbere gwĩkĩrwo tiki nĩ mũmena Kristo. Ataya nĩ a mwena wakwa na moigaga nĩ a mwena ũrĩa, tondũ ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire nĩ ũmahutatĩire. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa ma ni uthirite ni umorĩire ukora biũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Uhoro wa ma nĩ ũtũrĩte, nĩ ũtũthirĩte, nĩ ũtũrĩire ũkũra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, no koima kanua-inĩ gaitũ biũ. Tondũ korwo nĩ tũretaũkwo, korwo twĩna ũhoro wa ma, na korwo ũhoro wa ma ndũthirĩte thĩinĩ witũ, nĩ tũngĩrataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na kĩhunjio kĩngĩrĩ kĩmwe. Tiga rĩu ũguo kanitha wendagwo tuĩke ũmwe, kiugo kĩa Ngai kĩngĩrĩ kĩmwe, tondũ roho wa Ngai nĩ ũmwe. Githĩ ti arutwo mathire magĩkora andũ makĩhunjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo? Bwana asifiwe sana. Magĩũka makĩripoti, Jesũ akĩmera mũndũ ũratũgweta ndatũthũire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. He mũthenya ndĩrakinyire ndĩrerorera online, ndĩrera Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Ciugo iria irekĩrĩrwo online ici itirĩ na ma. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte thĩinĩ witũ, na Ngai ũndeithie ndũkanareke ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũthire thĩinĩ wakwa. Ndũkanareke njũrĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Kaba kũũrĩrwo nĩ njĩra werũ-inĩ, no ndũkanorĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu maũndũ marĩa matindaga gũkũ thimũ-inĩ ici, tondũ ũhoro wa ma ndũrĩ ho, nĩ maũndũ ma gwaku mũciĩ, gwakwa mũciĩ, tũragũrire, tũrekire, tũrarĩire. Rĩu ta njĩra mũndũ akĩposti nginya nyeni iria ararĩa rĩ, nĩkĩ kĩu? Tondũ andũ marenda kuona maũndũ marĩa maramakenia. Mwathani arogocwo, na nocio tũkũhunjia nacio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya makanitha-inĩ. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya kũrĩ arĩithi na kũrĩ ahunjia na kũrĩ ma evangelist, nĩ ũthirĩte. Rĩu marahunjia mena ũndũ ũngĩ makururĩtie matigĩtie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo na ithuĩ tũtaraheo prophecies cia mahinda marĩa tũrĩ. Tũtiraheo ũrĩa gũgũikara thaa mũgwanja ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa twĩna prophecy kana arĩa mena prophecy ciama matiraiguo. Ngai aratũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ.
ndugakorwo wina ngwataniro na ruriri ruru ruria rutaiguite mugambo wa Jehova Ngai wao. We ni uiguite mugambo wa Jehova Ngai waku, ni wathikiire kiugo kia Ngai witu. Ndukareke ndaguthaitha ariu na ithe witu uhoro wa mothire thiini waku. Ndukareke urirwo ni kiugo kia Ngai. Ndukareke urirwo ni uhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Ti uhoro wa ma ni uthirite. Kwa njokerwo ni umorire okura uhoro uyu wa ma. Ngai tuiguirire tha. No koima kanua-ini kao biũ. Woi, kanua-ini gaku ni uhoro uriku wiho? Ni wa maheni? Kanua-ini gaku ni uhoro uriku wiho? Ni wa kwigana? Ni wa kwiraha? Kanua-ini gaku ni uhoro uriku wiho mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Kanua-ini gaku uhoro wa ma ni uthirite? Uhoro wa kwihokeka ni uthirite? Uhoro wa Ngai ni ukũrĩire ũgũkũrĩra biũ? Ati ukora biũ? Kanua-ini gaku ri niki kiroima ho? Uhoro ũyũ wa Ngai ni umite kanua-ini gaku biũ? Ni maundu ma ũrathoni watũria kanua-ini gaku? Ni maundu ma waganu watũria kanua-ini gaku? Ni maundu ma matũhũhũ watũria kanua-ini gaku? Mwathani arogocwo muno. Ni maundu ma gwitongia na ma kwihũnia watũria kanua-ini gaku? Ngai aronjiguĩrĩra tha na Ngai akũiguĩrĩre tha. Ati uhoro wa ma ni umorire na rũrĩrĩ rũrũ rũtiretĩkĩra gũtarwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. O harĩ ũrĩ rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ wĩ mũrata wa Ngai, ndukareke ũhoro wa mũrata guo ume kanua-inĩ gaku. Ndukareke ũhoro wa mũrata ũyũ waku Jesu Kristo ume kanua-inĩ gaku. Ndukareke ũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro yaku ũkĩũĩ kĩrĩa ĩkuĩte. Ta rĩu ũkũbangĩte gwĩka atĩa ũmũthĩ? Ũkũbangĩte kũhenia ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Ũkũbangĩte njama ĩhana atĩa ũmũthĩ? Ndũtigane nayo. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ ũmũthĩ? Ndũtigane nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ? Ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Ũkũbangĩte gwĩka atĩa na nĩ ũndũ ũtagĩrĩire? Ndũtigane naguo. Wakanio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndwĩtĩkĩre gũtarĩka. Na niĩ ndĩragũtara ngwĩre ũtigane na ũguo ũkũbangĩte gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ ũkũbangĩte gũtunyana? Kiumia gĩkĩ kuma ũmũthĩ ndũtige, tiga gũtunyana. Niĩ no ngũtarire ngwĩre ũtige gũtunyana. No ũcio wĩhĩtĩire ũkoiga nĩ egũgwĩtĩkia na ũkũmũruma ũhokwo nĩ nguo. Ndũtige, ndagũtara ndakwĩra ũtigane na irumi, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No ũcio ũkũrakarĩtie ũkoiga na ndũkũmwarĩria na kuonete ũtukũ. Ndũtige mĩario ya ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũtige mĩario ya ndũrĩrĩ. Ndũtige mĩario ya rũtũrĩko. Ngai ndatũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha. Twagũthaitha Mwathani ũtũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti,
Rekei uhoro wa ma ndugathire thiini witu to ni mutino munene muno. Ti uhoro wa ma ni uthirite. Ni umoriire okura. Na kurirwo ni kindu. Ni undu muritu muno. Korwo no tutauku. Ndukareke kiugo giki gikurire. Ndukareke kiugo giki gikurire ona atia. Ndukareke uhoro uyu ume kanua-ini gaku. Bwana asifiwe sana. Ati uhoro wa ma ni uthirite. Itanjira wirigite kwaria mari wega utegutigithiria. Wirigite kuhenania riria mwico wahenanirie ri. Umuthi kubangite kuhenania atia. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa ma ni uthirite thiini waku. Umuthi no kubangite gutunya biashara-ini iyo urutaga. Umuhenie kindu ni original na ti original. No cio kubangite kwenderia kindu kia magendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na arithe witu. Mbeca icio na wahenania cioka moko-ini maku ri itirakwariria igakwira na kae we tondu no rathia mukimo kae ni kunjia unjire. Nduraigua thithi. Mwathani arogocwo. Na kae we tondu ona urathie kungura kiratu kia 7,800 kia red na black kae ni kuhenania uhenanirie. Kata kiona andu makigituka maguru. Ndikugura iratu cia kuiya cia maheni. Bwana asifiwe sana. Ni ne gugutara ndiragutara ngakwira atiriri tondu we ni witikirite gutarwo ri tiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima na aromwika wega ariu na ari a ithe witu. We uretikira gutarwo tarika. He mundu mwe wahurire thimu akinjira riu ri ngwendaga gucokerera Ngai ahonokie biu. Ngiuria atiriri ko tarahonokete biu. Ndirahonokete biu tondu ndoigite ni ndirihokekaga na gicunji gia 10. Na riria ndaigire biashara yanyita thing'a ngiambiriria kuona ndirona faida ingihota kuiga ciringi 300 o muthenya ma gicunji gia 10. Ngamoyaga ngamaikia karimu muthenya umwe ngithie gutarari ngikora cia kinya 190 nganaki ngikora ndina thire wa mundu ori ndarikia gutransia gicunji 10 agikinya ni kimunekera mbeca icio ngiona ucio anga niyo kwagirirwo ni kuoya gicunji gia 10 kengwira muhunjia wira wambiriria guthirira hau. Ni urenda kuhonoka Ngai acokie wira uria urari haha. Bwana asifiwe sana. Inui ni kuri andu mahonokaga nigetha magie indo. Nui Paulo hari undu aririe no ndu ucio ni wikiraga ngoro yakwa kieha. Na niturigeria kurikira na kuwenjera thiini wa ibuku ria Afilipimu. Niwe na biashara ici cianyu muraruta nigetha wone faida. Ono te kwihitite mwihitwa ri biashara iyo no yaku. Uraruta nigetha wone faida iguteithie
neteithie nyumba yaku. No angĩkorwo nĩ ũgĩte na mwĩhĩtwa ũhingie. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai rĩ, tũmũtuĩte magambut, rĩrĩa kweha nĩkuo tũteng'eraga. Rĩu ndĩrenda kũhonoka piũ ndĩ serious nĩguo anjĩrire. Rĩu ndĩrenda kũhonoka piũ ndĩ serious. Tondũ andũ nĩ mathiĩte makamenyera Ngai. Tiga kũmenyera Ngai. Tiga kũmenyera maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩyoneri wĩyonagĩra. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyonera rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyoera rũcinĩ rũrũ. Ona nĩ thengio nĩ gũtũririkana rũcinĩ rũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28. Rĩu ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene, ũmĩte. Nĩtũkwarĩtie ũhoro wa mwĩrĩ. Ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmũrakarĩtie akarũteania. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai nĩatũririkane ariũ na aarĩ ithe witũ. Atĩ Jerusalemu arerwo ecume tanji yake yo nene, amĩte, aitĩkane na kĩrĩro. Na kĩrĩro nĩ gĩa kũgirĩka, na kĩrĩro nĩ gĩa kĩeha. Na arũgame kũndũ kũrĩa guothe gũtigĩtwo ũtheri. Mwathani arogocwo. Tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kũrĩa ithũngũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ, tũthaithane rũciaro rũrũ, tondũ Jehova nĩarũtete. Jehova nĩarũregete. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtigakorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũhonokie, no tũririkane. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ rũregete. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũtarĩ na tha naruo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũkwenda gũkorwo tũrĩ rũciaro-inĩ rwaku Mwathani. Ndũkeyone ta wĩho, ta wĩ ũtangĩregwo nĩ Mwathani kana ta ũtaregetwo nĩ Mwathani. Ngai ndũkae gũtũriganĩrwo. Ithuĩ nĩtũkwendete Mwathani. Atĩ nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmarakarĩtie akarũteania. Kwaya gũkorwo nĩtũteanĩtio nĩ Ngai, ariũ na aarĩ ithe witũ. Githĩ ti ihinda rĩa kwĩyaũra mĩĩrĩ ĩno? Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma tũteo nĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai arakare atũteanie. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtĩyagĩra Ngai. Mwĩtĩo Ngai witũ ndendete mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai witũ atũteanie. Ĩno mĩĩrĩ nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ. Ngai agatũteania. Jerusalemu nĩ itũũra rĩega, rĩrerwo wĩcume tanji.
rekei twĩcume mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ maũndũ-inĩ mothe mega nigetha tũthaithe Ngai ndakae gũtũteania tũtikae gũkorwo tũrĩ arege tũtikae gũkorwo tũrĩ atue tũkoima kanua-inĩ ka Ngai ariũ na arĩ ithe witũ Ngai tũiguĩrĩre tha ithuĩ Ngai tũririkanĩre tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Bwana asifiwe sana Ngai ona twakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrĩa rũkũrakarĩtie ũkarũteania Ngai tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwothe nĩ tũkuma kĩara-inĩ kĩa mawaganu nĩ tũkuma kĩoho-inĩ kĩa mĩĩrĩ-inĩ ĩno na nĩ tumĩte cioho-inĩ cia mĩĩrĩ-inĩ ĩno Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre Mwathani arogocwo kwaya gũkorwo nĩ tũteanĩtio nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ kwaya gũkorwo nĩ tũtuĩtwo tũkoima kanua-inĩ ka Ngai tũtikona ta tũrĩ agĩrĩru mũno twaya gũkorwo twĩ gatagatĩ-inĩ kana twĩ thĩinĩ kana nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa rũregetwo nĩ Ngai Ngai tũiguĩrĩre tha no twende tu ririkana twĩ wĩra wa moko maku Mwathani arogocwo ririkana watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ ririkana wĩra mũritũ warutire igũrũ ritũ nĩ tũramenya na nĩ tũrataũkwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũrakaru nĩ thĩ na ithuĩ nĩ tũgwĩcuma tanji citũ ũnene witũ nĩ tũkũiga thĩ gĩthomo gitũ nĩ tũgũkĩiga thĩ ũtonga witũ nĩ tũkũiga thĩ twĩcume tanji ici Jehova nĩgetha ũtũhonokie na tumbũre na tuge Jesũ nĩ Mwathani nĩ tũgũtua matua mega na marũmu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra mũno na kuga tũrĩ ohore na nĩ tũreganĩte na waganu wa thĩ nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ Jehova ndũgatũtue tume kanua-inĩ gaku Jehova tũtigakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ rũmene kana rũrũ ũregete Ngai tũiguĩrĩre tha Bwana asifiwe sana Jehova nĩ tũkũrakarĩtie nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi nĩ ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgĩte gĩko nĩ tũĩ nĩ tũkũrakarĩtie Ngai ndũkahe gũtũteania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũkahe gũtũtiganĩria tũgĩkayaga we Ngai wa igũrũ ndũkahe kũriganĩrwo nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku atĩrĩrĩ we Jerusalemu wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte ũitĩkane na kĩrĩro ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ihinda rĩa kũiga mwĩtĩo thĩ nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha Mwathani arogocwo nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ nĩ ihinda rĩa gwĩcuma tanji citũ tũcige thĩ twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha nĩ ihinda rĩa kũhoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku tondũ ici tanji nĩcio igũtũma andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa Saitani nĩcio itũmĩte andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano nĩcio igũtũma andũ aingĩ morwo rũũri 666 ici tanji tondũ andũ aingĩ mekũigua nĩ megũciga thĩ morwo nĩ hinya mone kaba tanji kaba namba ĩyo ona angĩ megũthiĩ gũthara na raini mekĩrwo tanji mekĩrwo namba nĩgetha tanji ici ciao itikae kũũra Mwathani arogocwo na angĩ megũkorwo marĩ atongoria makanitha na atongoria ndini na angĩ nĩ andũ na tũtangĩciria no Ngai twagũthaitha ithuĩ
to twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũhana ũguo Ngai tũthure no twamũre, Ngai tũririkane no tũiguĩrĩre tha, to twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ Mwathani rũrũ rũkũrakarĩtie mũno ũkarũteania, Jehova tũiguĩrĩre tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Taji ici itũmaga andũ metĩye, ithuĩ Jehova nĩ twaciga thĩ. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũgerie kwĩhanda na kwanĩrĩra ing'ang'a-inĩ, twĩre andũ Jesũ nĩ mũthamaki na nĩ aroka kũgĩra kanitha. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume taji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na ũrutani ũrĩa wa ma. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩa ma. Na muona twetĩkĩra gũte taji ici cio nene, taji ici cia mwĩtĩo, Ngai nĩ egũtũhangĩra kũu gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre na twarie mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai nĩ egũtũthura na Ngai nĩ egũthura na nĩ egũgũthura. Gũkũ gũtigĩtwo theri, wona mwetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, ndetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, Ngai nĩ egũthura na nĩ ekũnyamũra. Na gũkũ gũtigĩtwo theri, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngwanĩrĩra nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ, njuge Jesũ nĩ aroka na nĩ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ici taji cio nene nĩcio ikũingĩria andũ namba-inĩ. Taji ici cio thaka wa biacara cianyu, taji ici cio thaka cia manyũmba manyu, nĩcio tũrerwo twĩyaũre, na kũrĩa gũtigĩtwo theri tũkerwo tũrũgame. Tũrũgame kũrĩa gũtigĩtwo theri, nĩgetha twanĩrĩre ũhoro wa mwaka wa Ngai, twanĩrĩre ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, tũhunjĩrie andũ merire mehia na mawaganu mao kũu gũtigĩtwo theri. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume taji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, kĩrĩro kĩna ruo, kĩgirĩko kĩnene, ũrĩrĩ ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri, nĩ gũkorwo Jehova nĩ aregete rũciaro rũrũ rũmũrakarĩtie akarũteania. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũkũ gũtigĩtwo theri nĩ amekũrũgama. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũruta thũmbĩ citũ cio nene, cio tonga, cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia igweta nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ, tũrũgame mwanya-inĩ kũrĩa gũtigĩtwo theri. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyiha, nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrĩrĩra Ngai ũyũ, ari na arĩ ithe witũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũtiga kũũmia ciongo twathĩkĩre mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ nĩ ciongo tũũmĩtie. Nĩ tũũmĩtie mĩtwe itũ mũno. Mĩĩrĩ ĩno githĩ tũtiarire na tuiga nĩ yakinyire kwaguo. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩcuma taji ici. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩima nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩhotha wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Kũu gũtigĩtwo theri-rĩ, nũũ wetereire athiĩ akanĩrĩre na akaheane ũhoro wa gũka kwa Mwathani?
Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ Mwathani rũkũrakarĩtie, tũrekere namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie thĩinĩ witũ nĩ tũkũmecuma. Nĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ tũkũũiga thĩ, nĩ mwĩtĩo nĩ tũkũũiga thĩ, nĩ ngumo nĩ igweta nĩ tũgũciiga thĩ Mwathani, nĩgetha ũhote kwaranĩria na ithuĩ. Ngai tũteithie, no tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ mbũramatũ, rũrũ rũmĩte ciongo, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũciaro rũrũ, Ngai tũhonokie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũhonokie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ arwetĩkĩra gũtũthura gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ rũmũkararĩtie, akarũteania, atũthure gatagatĩ-inĩ karuo, nĩgetha twĩhokere maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũmũrutĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Na ithuĩ twĩtĩkĩre gwĩcuma ta njici cia ũnene, cia ngumo, cia igweta, tũrũgame mwanya-inĩ kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ, twanĩrĩre twĩ kũu tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki, na tũtiĩtigithĩrie kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Rũciaro-inĩ rũrũ rũtũrĩku, rũrũ rũremu, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũrũ rũmũ ciongo, Ngai tũteithie kwaria ũhoro waku twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ. No tũhotithie, no tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha twarie ũhoro ũrĩa wĩho, ũrĩa andũ aku mekũnyita na megũtaũkwo. Na twarũgama Ngai ndũkareke tũthirĩrwo nĩ ũhoro, ndũkareke ũhoro wa mothire thĩinĩ witũ, ndũkareke ũhoro wa maume tũnua-inĩ twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai, mũgĩe na mahinda maamũre nĩ Ngai, na mũreke tũtwarane na program ya Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Njuge kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe, na ndagũtigithũkania na mĩtino yothe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe ya Saitani, ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe nawe, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. God bless you. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV,
andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa mũgwanja mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ingwe kirie gũthiĩ
mahũa kĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mahũa kĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo nĩ mũthenya tũragwĩtĩra mũthenya mwega mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkũrũria mathĩna-inĩ mĩrimũ-inĩ thieya-inĩ mathirĩ-inĩ ũtũmwo-inĩ ona kĩoho-inĩ o gĩothe nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunũrio
moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ũke ũkunorio no kunorio rĩngĩ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunoria tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya ũke ũkunorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja kũkũ Theophilus Church Njathainĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na tugakorwo na Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tugakorwo oro hamwe na murata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunorio, kwehererio thieya, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.